na nĩ tũramũnyita ũgeni thĩinĩ wa service yake Chania Blessed niyo ĩratũtongoria kiumia gĩa kerĩ na mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire na Ngai amũrathime tũkĩnyitanĩra ku fellowship hamwe. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo number 61. Tũinĩre Mwathani tondũ nĩwe mũtugi. Control. Nĩ tũinĩre Mwathani tondũ nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nowe wiki mũnene nyainĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. One nowe Mwathani towe wagĩũmbire thĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe imuoyo niwe watũũria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndarĩ igwata tuire andũ ake a tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kwĩna ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguĩra thama, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Koguo nĩtũmũinĩre na ngoro ĩkenete, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ciugo cia gũtũtongoria irauma Aroma 5 kamũhari ga 19. Amurĩ, o ta ũrĩa kũrema kwa mũndũ ũmwe gwatũmire andũ aingĩ matuo ehia, no taguo gwathĩka kwa ũrĩa ũmwe kũrĩtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Reke tũthiĩ ihinda rĩa praise and worship, timu ĩgĩtũtongoria. Amen. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai atũhe nyũmba-inĩ yake tũke nĩgetha tũmũthathaiye. Bwana ndiye roheo ũgooci. Amen. Kei tũhũrĩre Jesu rũhĩ twambĩrĩrie. Makofi kwa Bwana Yesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. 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 Nĩ wega Ngai nĩ
Just open up your mouth. Mwambie yeye Bwana unastahili sifa. Wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. He is worthy of our worship. He is a mighty God. And there is nothing that is too hard for him. Just worship him this morning. Mwambie asanti kwa wema na fadhili zako. Asanti Bwana kwa kuniponya. Asanti Bwana kwa baraka zako. You alone, you are worthy of our worship. And we declare that there is none like you, Jesus. Thank you, Lord, for this morning. We worship you, God. Tunakuabudu Bwana. Tunakupa sifa na tunasema hakuna mwingine kama wewe. Hakuna Bwana kama wewe. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Sijawaiona Mungu kama wewe. You alone, you deserve all the glory. You deserve all worship, God. Sijawaiona kama wewe. wega turumeka Ngai nigetha tugweterere nigetha ugomane na ithwe na warie na ngoro citu. Twina ngatho nyingi muno muno Mwathani ni undu wa wega no tugi waku iguru ria miturire itu. Thiko ithathatu tuthiete mawira maitu biacara-ini citu na kuria twandikitwo na kundu guothe na guoko gwaku ni gukoretwo iguru ritu. Mwathani niwe umenyereire kumagara gwitu na gucoka micini itu. Ona twakinya kuo Mwathani niwe uikaranie na ithwe na family citu. Na rucini rwa mothe tukire kuga ni wega Ngai. Tukire kuga ni tukuonete. Tukire kuga Ngai ni utwagireire. Tukire kuga ate we ni wa ithe witu wa iguru. Ithwe tutire na Ngai ungi tiga we. Ngoro citu ni ihotetwo ni wendo waku Mwathani. Na ithwe ni tutuite itua ria gutura gwaku Ngai. Na nikyo ni tukire rucini rwa umuthi nigetha turikanire nawe kirika ithe wa kirikanirwo na nigetha waririe ngoro citu muthenya wa umuthi. Ni turi na ngatho nyingi Mwathani ni undu wa kiheo kia muoyo ona ugima wa mwiri Mwathani. Niwe utukinyetie haha ni guoko gwaku gukoretwo iguru ritu. Na nikyo ni tukuririkana andu aingi Mwathani mari na ndwari amwe makomete itanda-ini kwao micii ni undu wa kwaga uteithio na aria angi mari itanda-ini cia thibitari Mwathani. No ithwe twi haha Ngai ni undu wa tha ciaku Ngai. Ni twi andu acio ni umenda na ni urameciria thayo. Nikyo ni tukumambararia na kuri we Mwathani. Tuyuthaitha ucemanie na mabataro mao kuringana na utonga waku uria uri iguru. Mwathani, you are the great physician and there is nothing too hard unto you. There is no disease you cannot heal. And therefore Lord, ithu tukada gutuma kiugo giaku na nigetha kimakinyire Mwathani umere moi bari ciao metware Mwathani ni tugugucokeria ngatho riria ugwika uguo ithe witu wa iguru. Ona no tukwenda kuririkana atiriri Mwathani matuko maitu magereketwo moko-ini maku na kwahoteka ni kuri Mwathani who shall transit from this life
to the next life, O Jehovah God. We commit their hearts unto you, Almighty Father. Twahoya mahinda-inĩ maya ma mũrigĩrĩrio rĩ, Ngai ũtũme maitho mao marore na kũrĩ we, na nĩgetha merire mehia mao maume bũrũri ũyũ mathame thĩ, Mwathani marĩ kĩrĩko nawe, na nĩgetha makonekana ũthamaki-inĩ waku, na cio ngumo na ũgooci na kĩgoco nĩ igakorwo irĩ nyingĩ igũrũ igĩgũcokerera Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ we nĩ waugire wĩra nĩ waku, na arĩa magoka rũcinĩ na arĩa magoka hwaĩ-inĩ nĩ wokaheana mũcara, na mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Nĩ twagũthaitha Ngai makinyĩrie wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Every home that is represented in this congregation, oh my Father, for those who are pleasant, on arĩa matarĩ haha Mwathani, nĩ tũkwenda kwambatĩria mĩciĩ itũ na kũrĩ we, tũgĩkwĩraga tũrũme ka Ngai nĩwe twĩhokeire mĩciĩ itũ. Twahoya thayũ, twahoya rũmwe, twahoya your reverence in our homes, atĩ ona ciana citũ Mwathani nĩ irĩkuonaga mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, magakwĩrirĩria, magakũgarũrũkĩra matuĩke ciana ciaku. Lord Jesus Christ, you've been teaching us with the book of Revelation, Mwathani, ũhoro wa kũrigĩrĩria, your judgment ũrĩa ĩgakorwo ĩrĩ nditũ Mwathani. Nĩ twarega Mwathani gũkona ciana citũ kana gũkona our spouses mwena ũrĩa ũngĩ Ngai win into your kingdom in the name of Jesus Christ. Mwathani ũratwĩrire, those that are in Christ Jesus, they shall not see your wrath, they shall not experience it, because our lives are secure in Jesus Christ. Na nĩkĩo Mwathani ta mũini wa rwĩmbo twahoya ithuĩ as parents and our children Mwathani nĩ tũkainũka mũciĩ ũmwe, and we shall not experience the wrath of God during his judgment. Nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo tũhithĩte o thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, twagũthaitha ũtũteithie gũthũra mehia, twagũthaitha ũtũteithie gũgwĩtigĩra we wiki, twagũthaitha ũtũteithie twĩiguithanie nawe Mwathani, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ. That is the only way. Only them that are in Christ shall not experience the wrath of God. Everybody else shall go through the wrath. Mwathani twagũthaitha tũiguĩre tha Mwathani, and especially us that come into your sanctuaries Mwathani arĩa tũkaga kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twagũthaitha tũiguĩre tha, tũteithie kwĩiguithania nawe Mwathani, nĩgetha waguũranĩrio rĩ tũkonekana nawe Ngai, tũgathamaka nawe matukũ matarĩ mũthia tene ona tene. We thank you and we bless you Jehovah God. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa wĩguũrĩirie Mwathani, ũkamemenyithia tũgakũmenya in a personal way, tũgagũthura ũtuĩke mũhonokia witũ. Twagũthaitha atĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũtũme twĩhande wega wĩtĩkio-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ ithuĩ tũtuĩke kielelezo unto the others. Andũ matũrora Mwathani rĩ magakuona thĩinĩ witũ, tũrekere kũrĩa twanaga kwĩhanda wega, tũrekere nĩ ũhũthũ witũ wa ũmũndũ. But from this day going forth Jehovah God, we pray that you may teach us to stand your ground and to let you have your way in our lives. Tondũ rĩ waconorithio na ũmwe waku ũrĩa ũkwĩhokete. Nĩ wega Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, twĩna ngatho nyingĩ Mwathani nĩ ũndũ ithuĩ twĩna irio cia kũrĩa, twĩna nguo cia kwĩhumba, ona twĩna cikaro Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twaririkana arĩa matarĩ na indo icio Ngai nĩ ũndũ nĩ ciana ciaku, twahoya ũcemanie mabataro mao Mwathani kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũmacerere ithe witũ wa muoyo, and you provide unto them. You are Jehovah Jireh, nĩ tondũ nĩ ũĩ kwĩgayania na nĩ ũtwĩgayanagĩria gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũgacemania na mathĩna maitũ mũndũ rita rĩake. Twahoya wĩke ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ thĩ na igũrũ cioire riri waku Ngai. We wiki nowe Ngai na nowe wagĩrĩire kũgocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩ tũkwenda kũrehe bũrũri witũ mbere yaku Mwathani. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ no tũramaigua na tũkamona na maitho maitũ makĩhĩtũkĩra media-inĩ. Ngai witũ nĩ twagũthaitha o tũrĩa twakũhoire kĩambĩrĩria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, tondũ wa arĩa anini ehokeku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ,
amona matamenyekaga nĩ mũndũ mwathani no nĩ maturagia maru magĩgũthaithaga igũrũ rĩa bũrũri ũyũ twagũthaitha ũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ na tha ciaku. We want to commit the economy of this land into your able hands, O Jehovah God. We pray that we shall not be declared servants in the name of Jesus Christ. Ate mwathani nĩ ũkwarahũra economy ya bũrũri ũyũ na Ngai witũ thirikari nĩ gũkorwo na mbeca cia kũruta mawĩra marĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta mwathani. Twahoya atĩ gũtirĩ mbeca cia Kenyans irĩ hũndwo nĩ mabengi nĩ tondũ thirikari ndĩ na mbeca cia kũruta wĩra. Mwathani betha na thahabu nĩ ciaku twagũthaitha ũririkane bũrũri ũyũ na tha ciaku nakuo kũrĩa mbeca cia bũrũri ũyũ ingĩkorwo ikĩũrĩra. Lord, we want to seal those loopholes with the blood of Jesus Christ. Mwathani twagũthaitha warĩria arĩa mehokeirwo wathani bũrũri ũyũ na nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ na kĩhoto. Remind them, dear Lord, that they go to those positions through prayer and the dedication of the church. Mwathani twagũthaitha, revive your work in them. Revive your work in us as citizens, O Jehovah God. Nĩgetha Ngai witũ ũkinyĩrie bũrũri ũyũ witũ kĩrathimo nĩ ũndũ nĩwe wau nĩ ũkarathima bũrũri ũyũ ũrĩ kĩanda kĩa irĩma cia Kush na gũtirĩ bũrũri ũngĩ ũrĩ kĩanda kĩa irĩma cia Ethiopia nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai, we stand by your word, we claim your promises upon this land. Nĩ wega mwathani ona ithuĩ ta andũ a gwatho twahoya Ngai ũtũrute gwathĩka o mũndũ hake na nĩgetha bũrũri ũyũ wĩgwatĩre kĩrathimo mwathani. Twahoya ũtũrute gũgwĩtigĩra ũtũrute gũkwĩamũrĩra na nĩgetha bũrũri ũyũ wĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ wega Ngai witũ twahera mehia kũrĩa ũkorete tũkĩorota kũrĩa ũkorete tũgĩcomplain mwathani. Twagũthaitha ũtũririkanie mũndũ arĩ na itemi rĩake. If we don't have any other thing we can do, we can kneel and pray and speak positively about this nation. Nĩ tondũ nĩ bũrũri waku Ngai. Nĩ wega mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku ũrĩa wegũrĩire ngoro na thakame ya mũrũguo mwana waku ũmwe wa mũmwe ũkĩũneana Ngai nĩ ũndũ wa kanitha nĩgetha ithuĩ tũkagĩa na igai thĩinĩ waku. Ithuĩ tũtiarĩ a kĩrĩkanĩro ta Isiraeli. Mwathani nĩ tha watũiguĩrĩire, and for our sake you gave out your son. Twahoya ũririkane kanitha na tha ciaku mahinda maya mwathani kanitha ũroneka ta wĩtukanĩtie. Twahoya Ngai, revive your work on the altar, O Jehovah God. Nĩgetha ithuothe twĩrire mwathani tũkagarũrũkĩre tondũ nĩwe waugire na kanua kanene atĩ andũ arĩa makwĩhokete mangĩkerira mehia mao mamathe ũthiũ waku makũgarũrũkĩre na wore igũrũ nĩ ũkamaigua na nĩ ũkahonia bũrũri wao. We pray that this shall be our portion as Kenyans, O Jehovah God. Atĩ mwathani nĩ tũgũkũgarũrũkĩra mũndũ rita rĩake na nĩgetha Ngai witũ ũigue mahoya maitũ wĩtĩkĩre kũhonia bũrũri witũ mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho kũrĩa guothe wũinamĩrĩirwo thĩ yothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani. Nĩ tũkwenda gũthaithana kũu kwaragia ũhoro wa ũtatũ mũtheru Ngai wa muoyo. Twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrathimo gĩaku kiure ta mbura. Ciugo ciaku itwĩraga atĩrĩrĩ mwathani atĩ nawe rĩrĩa waharũrũkire rĩrĩa wetirwo nĩ andũ aku a Isiraeli ũgĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai mwathani nawe ũkĩharũrũka nayo ndogo ĩkĩiyũra kanitha nayo presence yaku ĩkĩiyũra nyũmba ya Ngai. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, may your presence fill your sanctuaries this morning. Nĩgetha Ngai witũ ũcemanie na andũ aku na nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũkwenda tũikare. Tũhe matũ matarĩ nginini, matũ mekũigua mwathani. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku na ũndũ wa roho waku mũtheru. Tũteithie gũgĩathĩkĩra Ngai na gwĩka ũrĩa ũgũtwatha na nĩgetha ithuĩ individually twĩgwatĩre kĩrathimo. Ithuĩ ta itũũra twĩgwatĩre kĩrathimo. Ithuĩ ta county twĩgwatĩre kĩrathimo. Ona ta bũrũri mwathani twĩgwatĩre kĩrathimo. Ona ta thĩ yothe Ngai twĩgwatĩre kĩrathimo. Thank you Jehovah God. Nĩ twagũtĩa mwathani, twakũgoca nĩ ũndũ ciugo ciaku itũraga atĩ we wĩikaraga ũinamĩtie gũtũ gwaku nĩgetha wĩigue mathaithana maitũ. We thank you that this morning you have done it. Na nĩ tũĩ mwathani nĩ watũigua. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha witũ wa Presbyterian kuma o National Assembly
to individual congregations, Jehovah God. Tukwenda kwaria kirathimo giaku. Tukwenda kwaria thayo tangimenyeka uria utariĩ. Tukwenda kwaria justice in these churches, oh Jehovah God. Twakuhoya kihoto giaku kirugame makanitha-inĩ maitũ, that we may be exemplary, dear Lord, to this world, Almighty Father. Thĩno mwathani ĩyũire waganu twahoya yone mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Presbyterian. Nĩtũkwenda kũririkana atungatĩri aitũ othe mwathani, ona moderator witũ wa General Assembly. Tũkwenda ũkũmaneana moko-inĩ maku. Nĩwe wameĩtĩire na rĩtana rĩaku, ũgĩcoka ũkĩmaitĩrĩria maguta, ũkĩmamũra matuĩke ndungata ciaku, marĩithagie rũũru rwaku mwathani. Twarie kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Twahoya fresh anointing every morning of their life. Ti mwathani rĩrĩa mokĩra matanauma mĩrango ya nyũmba ciao, you anoint them afresh. Na nĩgetha maũndũ marĩa megũcemania nao mwathani mahote kũmarĩria, mahote kũmahoera, mahote kũmarathĩra, tondũ nĩ wonete magĩrĩire a time as this one, O Jehovah God. Na tũkĩririkana arĩa angĩ othe mwathani, nĩtũkwenda kũririkana mũtungatĩri witũ Reverend DK mwathani Ndĩritũ. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũratũheire we, na nĩ kĩheo kĩnene mwathani. Nĩ tũkũmwamũkĩra mũno mũno na ngatho nyingĩ ithe witũ wa muoyo, na nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake na family yake mwathani. Twagũthaitha rĩrĩa mainamĩrĩra gũgwĩta igũrũ rĩa maũndũ matigaine makoniĩ congregations iria mahete, twagũthaitha ũrĩ igũrũ ũmaiguage. Ona rĩrĩa magwĩta nĩ ũndũ wa maũndũ mao personal, nĩ ũndũ matingĩhota gũtũtungata wega mwathani marĩ na mĩrigo ĩmaumĩte thutha, twagũthaitha baba ũmaiguage. Ona rĩrĩa mwathani megũgwĩta nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ, ithe tiwe wametire mwathani, ithe tiwe wamamũrire baba, twagũthaitha ũmaiguage. Twagũthaitha wĩonanie mũtũrĩre-inĩ wao in a very very special way. Twahoya that the world shall call them the blessed of the Lord, because your blessings shall be evident in their lives. Twarathima ciana ciao Ngai na kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na igũrũ. We tondũ nĩ worathimanaga, twahoya ciana icio ikũre ikĩũhĩgaga, ona ikĩendagwo nĩ we, ona ikĩendagwo nĩ andũ. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Rĩrĩa maumagara gũtungata together or individually, how we pray that your presence shall go with them. And dear Lord, as they stand before your congregation, you will speak through them. You will do what it takes even to show that God, you are God amidst us. We bless you and we worship you. Tukwenda gũcokeria ngatho nĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũtũringaringa mwathani nĩgetha tũke mbere yaku Ngai. Na rĩu ndungata yaku ĩrĩa kũrũgama mbere itũ mwathani, twamĩneana moko-inĩ maku. Twagũthaitha ũmĩhũthĩre ta kĩndũ kĩa goro moko-inĩ maku, na nĩgetha atuĩke just but a tool in your hands, na nĩgetha wĩarĩrĩrie mwathani. We ndwendaga kwarĩrĩrio, you are good ũkĩarĩrĩria ithe witũ wa muoyo. Rĩu aria nĩ tũthikĩrĩrie mwathani, aria na ngoro citũ. We open them up to you, that Lord you may speak. Master, speak. We are listening, Jehovah God. Na watwarĩria ũtũhe grace ya gwathĩkĩra kiugo gĩaku mwathani. Oya igongona ritũ rĩa ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Magongona mothe tũkũruta gĩikaro gĩkĩ, kana nĩ wũini, kana nĩ mahoya, kana nĩ indo citũ tũkũruta cia imwe cia irio tũhete, ona kana nĩ kiugo gĩaku tũgũthikĩrĩria, twahoya metĩkĩrĩke kũrĩ we. It is all in worship, Jehovah God, and it is nothing about any one of us. It is all about you, Jehovah. And therefore we surrender totally to your will and authority this morning, that you may take full control of this service and glorify your Son. Tondũ rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio, tũkĩhoyaga ũrĩa watũrutire, atĩ ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ta ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ona ũtũohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ nĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire
agocwo kanitha. Mwathani agocwo, tugeithanie uguo. Asanti. Reke tu appreciate the praise and worship team. Niguo tutongoria wega. Asanteni sana and God bless you. Ihinda rĩrĩ arĩa matagukinyĩte ni twamunyita ũgeni muigue muri in the presence of the Lord. Thaici mahinda maya tukuigua presentations. Ni tukuona presentation ya choir alafu Chania Blessed.
Chania Blessed. Ona aria mari ite-ini, Chania Blessed. to appreciate the two groups. Na ihinda rĩrĩ nĩ twakinya ihinda rĩa kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Joseph Kamau.
Amen. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watoto wote tafadhali njooni hapa mbele tuombe pamoja. Kutoka wale wachanga mpaka grade 6. Onogo nyo nyitete mwana na guoko mure haha mbere. Twana o twatene ne twareirwo Jesu na waruto a Jesu magitugiria no Jesu akira manyina nake akira manyina reke itwana tuke kuri twana tuige kwa mabũrũri mothe tutari twamenya titi twendetwo nituhoyage Mwathani atume tuigue mũgambo reke itwana tuke Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe watoto. Amen. Asanteni sana kwa kukuja kwa nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Ni vizuri kukuja katika nyumba ya Bwana kuambia Mungu ni asanti vile amekuwa pamoja nanyi kutoka Monday mpaka leo. Amemlinda shuleni, amesaidia wazazi wenu wakapata pesa ya kuwalipia karo, wakaweza kupata chakula ya kuwalisha. Ni vizuri kukuja mbele za Mungu kumwambia ni asanti. Bwana asifiwe. Amen. Tutana hoya reke iturugame ithuothe kanitha na nigetha tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wageire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Watoto tupige magoti ndio tuombe. Tupige magoti na tunyamaze ndio tuombe. Rekei tuhoe. Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ iria tũrathimĩte nacio na iria ũrathimĩte ciana ici nacio Mwathani. Mwathani nĩtũramenya atĩ ciana ici nĩ kĩheo kuma kũrĩ we nĩwe ũtũhete ithuĩ tũrĩ aciari tuĩke o acirori no nĩ ciaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu Mwathani tũrenda kũhera mehia ma ciana ici. Maũndũ marĩa mothe ciana ici ciĩkĩte matagũkenetie Ngai. Kũrĩa mathiĩte ũrĩa we ũtekwenda Ngai wa matu-inĩ. Maũndũ marĩtie na tũnua twao ona kana hihi magathugunda na meciria mao makaremera aciari ao kana na thukuru nĩ twahera mbere yaku Ngai. Na twakũhoya Ngai wa matu-inĩ ũmatherie no matongoragie hĩndĩ ciothe Mwathani maikarage kũringana na wendi waku. Rĩu Ngai wa matu-inĩ twenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũmenyereri waku ũrĩa ũmamenyagĩrĩra rĩrĩa me mũciĩ ona rĩrĩa me thukuru. Rĩrĩa me gũthaka ona rĩmwe nĩ mathakaga na indo cingĩmagera ngero na indo ingĩmathũkia no nĩ ũmagitagĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega tondũ Mwathani nĩ ũmateithagia mathiĩ thukuru magathoma ona makanyita maũndũ marĩa megũthomithio. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arimũ ao arĩa mamathomithagia nĩ twagũcokeria ngatho. Ona nĩ ũndũ wa aciari ao arĩa ũrathimĩte na ũkamahotithia kũrera ciana ici ũrĩa Mwathani ũkwenda. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ona makĩria mũno kũhota kũmarehe kanitha-inĩ Mwathani kũmaruta njĩra ciaku. Nĩ twaiga nĩ wega.
Riu ciana ici Ngai turaciambararia na kuri we na tondu we murata wa ciana na rĩrĩa watũraga gũkũ thĩ nĩwetaga ciana na ũgacinyita na ũgacigĩrĩra moko na ũgacirathima. Ona rĩrĩa magirio gũka kũrĩ we nĩwaigaga tigai kũmagiria marekererie imoke kũrĩ niĩ tondũ warĩ mũrata wao ona rĩu wĩ mũrata wao. Mwathani maandĩko moigĩte atĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ciana ta ici. Ũguo Ngai wa matu-inĩ ciana ici tũrakũhoya ũtũũre ũcirathimĩte ũtũũre ũcigitĩire. Shaitani Mwathani nĩambaga mĩtego mĩingĩ gwĩ ciana no ici Ngai twacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Twakũhoya ũcirigĩre na rũirigo rwaku Ngai na nĩgetha Shaitani ndagacione. Na nĩgetha rĩrĩa megũthiĩ kinya thukuru Mwathani, rĩrĩa mekũhũthĩra ngari ona njĩra iria ingĩ mahũthagĩra gũthiĩ cukuru, rĩrĩa megũthaka Mwathani na rĩrĩa mekũruta mawĩra mĩciĩ Mwathani makoragwo mamenyereirwo nĩwe na matongoretio nĩwe. Ona aciari ao rũcinĩ rwa mũthĩ nĩtũramahoera Mwathani mahe ũũgĩ, mahe ũhoti, mahe ũmenyo na nĩgetha mahote kũrera ciana ici ũrĩa ũkwenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Magicoka gũthiĩ irathi-inĩ nĩgetha mahote gũthomithio Mwathani nĩ arimũ ao, twamakomiti moko-inĩ maku, ona arimũ acio twamahoera Ngai ũmateithie mahote gũkũria na gwĩkĩra thĩinĩ wa ciana ici thĩinĩ wacio maũndũ marĩa tu magĩrĩire ma gũkũgocithia. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Watoto muamke muende kwa darasa ndio muweze kufunzwa. Ciana cia kuma grade 6 kinya grade 9 tuko nao kutoka grade 6 kutoka grade 7 mpaka grade 9 waje hapa mbele ikiwa tuko nao kwa kanisa asubuhi ya leo. Tuko Asante. Hata nyinyi tunaombea baraka za Mungu mnapoendelea na masomo yenu. Mungu awasaidie na awarinde na waongoze. Amen. Tupige magoti ndio tuombe pamoja. Kanisa tusimame. Nitwagucokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ici ciaku. Ũkoretwo hamwe nao kuma marĩ o ciana nyinyi cia ngenge. Nĩ ũmamenyereire na ũkamagitĩra kinya hau makinyĩte Ngai. Nĩtwagucokeria ngatho mũno. Mĩaka ĩno yao Ngai wa matu-inĩ nĩtũĩ nĩyo Shaitani okaga na akamahuria makoima wega-inĩ waku. Kũgerera arata ao arĩa mokaga na maũndũ ma kũmaruta wega-inĩ waku, kũgerera maũndũ marĩa meroragĩra nenda-inĩ iria cia kĩrĩu Mwathani, ona Ngai wa matu-inĩ maũndũ marĩa mathomaga makamenya maũndũ marĩa Mwathani matarutĩtwo, maũndũ tu matarĩ ma kũgocithia. No ciana ici Mwathani nĩtwacikaba na thakame ya Jesu. Twahoya Ngai wa matu-inĩ atĩ cigũkũra cigwĩtigĩrĩte na ikwendete na ikumenyete Ngai. Twahoya Ngai wa matu-inĩ atĩ cikũrĩra ũthamaki-inĩ waku na nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũtũũre ũcitongoretie na ũtũũre ũcimenyereire. Ũguo Ngai wa matu-inĩ twakũhoya ũtũũre ũcigitĩire na ũcimenyereire. Na ruo rũcio rwao Ngai, tondũ maandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 29 maroiga atĩ we wĩna mũbango mwega igũrũ wao, mĩbango na ĩrĩa tũteciragia Ngai, na nĩ mĩbango mĩega ti ya ũũru, atĩ rũcio rwao no rũkagerera. Ũguo Ngai wa matu-inĩ twĩna wĩtĩkio na nĩtwandĩkire twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ ota-inĩ ĩno atĩ rũcio rwa ciana ici nĩ rwega na nĩ rũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magĩgĩthoma Ngai mahe ũũgĩ waku Mwathani nĩgetha mahote gũthoma na manyite marĩa marathomithio, na matua wĩka kĩgeranio Ngai ũmateithie mahetũke wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona aciari onao no tũramahoera rũcinĩ rwa mũthĩ mahe kĩrĩa kĩrabatara na nĩgetha mahote kũrera ciana ici wega na nĩgetha irũgame wega. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Asanteni, Mungu awabariki. Wa youth wanalika, tuko na youth ndani ya nyumba ambao wako high school, najua wenye wako shule especially boardings wako shuleni bado, lakini ikiwa tuko na wanalika, tafadhali huu ni wakati wenu mje hapa ndio tuweze kuwaombea. Wana youth wanalika kinya miaka 35 ayekowera miaka 35 gũkathi kinya haria no rĩngĩ mũnionaga one hau ũguo akona kai
katari moyuthi iko uko 35 years and below, tafadhali njoo hapa mbele, situwapigie makofi wakiamka. Amen. Ayo nagani wa iki gukira ithua yake. Ngai amurathime muno. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuacha shughuli zenu zote na kuamua kukuja katika nyumba ya Bwana. It is not in vain. It is not in vain. Our God is faithful. Na vile amewaahidi katika neno lake ni ya kwamba hata wahi waacha kamwe. Atawaenda na nyinyi mpaka mfike miaka yenye mnaona wazazi wenu wakiwa hapo. Murute bui, muthi na mitirima, tondu Ngai ni mwega. Mwathani arogocwo. Tupige magoti pia ndio tuweze kuomba pamoja. Tugucokeria ngatho ni undu wa ayuthi aya itu. Ni wega Ngai ni undu wa uria mahotanĩire. Gukinya hau makinyĩte ti kĩo gĩa aciari ao, ona ti ũũgĩ wao, ona ti ũhoti wao, no nĩwe ũmakinyĩtie hau Ngai. Nĩ twagucokeria ngatho. Nĩ tũĩ kwĩna ingĩ Ngai wa matu-inĩ baba mwega mangĩenda gũkorwo nyũmba-inĩ ĩno, aciari ao mangĩenda makorwo kanitha-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no Ngai wa matu-inĩ morĩire na kũu nja. No aya nĩ ũmatharĩte na ũkamarehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagucokeria ngatho mũno Ngai. Na tũkĩhoyagĩra ya Ngai no tũraririkana ayuthi othe thĩ yothe kũrĩa marĩ, kũrĩa arĩa Ngai wa matu-inĩ morĩte mĩciĩ-inĩ maikaraga na kũu street-inĩ Mwathani. Nĩ twamahoera na twakũhoya Ngai ũmateithie no mahe mwĩhoko wa rũciũ. Kwĩna angĩ arwaru me mathibitarĩ-inĩ, ona angĩ marorire mĩciĩ-inĩ. Mwathani twakũhoya ona o mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna angĩ Mwathani matarĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. Kwĩna angĩ Ngai wa matu-inĩ matarĩ na thayũ, hihi nĩ ũndũ wa ngucanio iria marona mĩciĩ-inĩ kwao, ona marona na kũu nja. Ona o twakũhoya Ngai ũmathondekere rũciũ rwao, tondũ we nĩwe mwene ruo. Rĩu aya me mbere itũ Ngai tũramakomiti moko-inĩ maku. Tũgakũhoya Ngai wa matu-inĩ ũtũrĩ ũmatongoretie, ũtũrĩ ũmamenyereire. Kwĩna o me haha Mwathani me ma colleges, ona angĩ me universities Mwathani kũrĩ marathoma. Acio twamahoera ũũgĩ waku ũmateithie mathome kinya marĩkie, na marĩkia mone mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ me haha Mwathani nĩ marĩkĩtie mathukuru na nĩ maretha mawĩra, mahe tondũ indo ciothe Ngai ciumaga na kũrĩ we. Twakũhoya Ngai wa matu-inĩ magĩthiĩ gwetha wĩra rĩu atĩ nĩ mekuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũkũmahe handũ mekwĩnyitĩrĩra, handũ marĩthũkũmaga na mahote gwĩteithia. Ona kũrĩ me haha Mwathani na nĩ makinyĩte mĩaka ya gwetha endwa ao nĩgetha mathondeke mĩciĩ. Ona o twagũthaitha ũmaerekerie Mwathani kũrĩ arĩa Mwathani ũmabangĩire, arĩa megũtũũra na thayũ na gĩkeno na arĩa megũthondeka mĩciĩ mĩega. Ũguo Mwathani twamakaba na thakame ya Jesũ Kristo makiumagara na magĩcoka. Twakũhoya mahe arata ega, arata tu marĩ matwaragĩrĩria wega-inĩ waku, no ti kũmaruta kwĩ maũndũ marĩa wendete Ngai. Mwathani influences iria njũru ciĩna kũu nja Mwathani nĩ twacihingĩrĩria gwĩ ciana ici. Twoiga aya tu megũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru, methiaga kũringana na kiugo gĩaku na ũrĩa we wendete. Mwathani magĩcoka kuma haha na gũikara thĩ, ona gũcoka kũinũka, twamahoera Ngai wa matu-inĩ ũtũrĩ ũmamenyerire no marathimĩte, ũtũrĩ ũmagitĩire no mekĩte wega, ona aciari ao marathime no meke wega. Na nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Nĩ tũracokia ngatho nĩ hau tũkinyĩte, na ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani wa LCC. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Thank you. Nĩ ngwenda kũmũkaribisha inyuothe gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ mweri 9, tarĩki 9 mweri wa 3, na handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte gũkũ na nginya ona arĩa maratuona kũhĩtũkĩra mĩtambo.
tukauga karibu sana niguo tuhote kugoca Ngai tukimukumagia to niguo kwagiriire. Na njoke njurie kana no tukorwo na mugeni umuthi niguo muthenya waku wa mbere gutucerera, ngwihoe urugame niguo tukuone. First time visitors, yes, twina mugeni, twina ageni aingĩ, turathimitwo muno. Asante sana, nĩ ngwihoya kwaya makaribishe ageni. Thank you kwaya. Ageni aitu ni mwagaithio na mwaheo kadi ni our ushers. Ni tukuhoya muyurie details cianyu na thutha wa githomo mutikae kuma muthiete. Ushers acio ni mekumuonia haria mungiikara niguo tuhote kumutuga na ningi mugie na kahinda mungigeithio ni elders aitu. Karibuni sana. Githomo giki gia Gikuyu kiratongorio ni Chania Blessed kia rucini gia githungu gutongoragio ni Mugumo-ini Central. Nao deacons aria mejute githomo-ini giki ni Baraka District, tondu rucini aria maumajute ni Emmanuel District. Kiumia kiria kiroka gakorwo gia tariki 16 mweri wa 3 na ithomo cieri cigatongorio ni LCC. Nao deacons aria magakorwo on duty first service ni Chania Blessed na second service ni Chania Upendo. PCMF ni marathi na mbere na kumuririkania arume othe mukiuma mukamagerera haria desk-ini yao, tondu officials me hau mamwetereire niguo mahote kumuhe information na ningi mundu agaithia kiroraga records ciake. Tukauga ni tukwenda arume mamenyere uguo, wauma kanitha ugathi ukigeithagia officials niguo maundu ukoragwo we updated. Evangelism nao ni maraturirikania o muthenya wa Monday ni makoragwo mathondekete fellowship kwanjiriria thaa 11:30 nginya thinacara na nuthu guku kanitha-ini, na inyuothe ni mukaribicitwo every Monday. Magacoka makauga that ni mukuririkanio thikũ 40 cia mahoya na kwihinga iria cia rugũririo ni mutungatiri na hamwe na evangelism, na tugacoka tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩega. Tugakiririkania atĩ the prayer and fasting schedule ya mahoya uria turathi tukihoyaga ni circulated through the district elders. Koguo mundu tameonete no a contact district elder wake niguo akorwo akimenya uria rathi.
na tugakihoya Ngai athie na mbere agituheaga hinya na agitutongaragia njira-ini iyo. Christian education nao nimekumucokeria ngatho tondu wa kuma support hindi iria marathia mari na kiumia kiao na marathire ku visit prison muthenya wa Jumatano na makigia na ihinda riega muno na prison mwena-ini wa arume makigoca Ngai na makihoya hamwe na arume aria menjera. Ni mukuona mbica hau Christian education mekire uguo ni kuhotithio ni support yanyu. Women Guild ni marero ni gugakorwo na annual general meeting tariki 30 mweri wa 3 23 mweri wa 3 sorry thutha wa service ya keri guku kanitha-ini. Meeting ni ya arumiriri othe a guild members hamwe na the followers. Naguo Friday fellowship ya guild ni cokereirie district on duty muthenya wa Friday tariki 14 ni Durumo North na Ebeneza. All ladies are invited. Na nituri na kadi ya gucokia ngatho family ya Elder Wito, Elder Jane Kariuki na Town District ni maramucokeria ngatho ni undu wa mahoya manyu hamwe na kunyitanira kwanyu na family iyo hindi iria marari na uhoro wa kuhaririria mathiko ma mami wao. Elder Jane akamwira thengio muno. Naguo cukuru witu wa Thika Town Church ni ngumuririkania uri okuo na no urakura tukagithie na mbere tukimuhoyaga muthie na mbere gutwara kiugo kiega na ndumiriri ya cukuru ucio na nitukuga ati riria mwana e munini nituthia tugikunguyagira small marriage mwana ja gukura ugaja gukena na riu niturauga ati our school ni atekire part hari drama festival na gikiro gia short film na ni meguthie into the regional hena film hau ironania iyo ni cukuru itu na niyo film iria iramatwarithia mbere tugakithie na mbere na kumu appreciate ni undu wa gu support cukuru iyo. Thank you muno. Nigo welcome our elder James niguo atuhende tumakiria. Situpigie secretary makofi. Asante wa secretary kwa kazi mzuri unafanya. Naitwa James na nimeokoka, nampenda Yesu kwa kuniokoa. Niko hapa kwa niaba ya T department na ningetaka kuwahimiza kana ningwenda kuulia kwa rihoro auda nini ndu munini wegio T means theological education by extension. That means T theology re kuria Puea kana St. Paul's, but this is extended to our congregation. Nigetha tuhote guthoma theology, nigetha tigakorwo kunene muno na ahujia. Na department ya TE ya Thika Town Parish ni tura request members merutire. Na tuina graduation on 30th, so tura request ario the mathomete na makarikia ni tukage na graduation ya parish. This will be the T area nene yanekwo thini wa parish ino itu tugukorwo nayo 30th first service ni tuku request ithuothe tugoka na to celebrate with those who have been in class. T department ni turauga ni tura
recruit na nitora support twina program ireto inmate program sponsorship neno ne ya guteithiriria aria mekuria jera na tugucokeria kanitha witu ngatho chairman and the LCC and also the BSL and the Christian education. We visited the prison, and when we visited Ntweliruate, matire ginya na tissue. And we get to the first service, they said that mahuthagira ginya Bible iria cia Gideons tutwaraga kou. And it is very unfortunate ati ithuĩ twina ũhoti na Ngai nĩatũrathimĩte, koguo nĩ wega tuga support that program ya jera nĩ tondũ nĩ biblical. Koguo nĩtũkũ request andũ ma sponsor. Last year nĩtũra graduate arutwo 30 thĩinĩ wa prison ya Thika. They were all men, but this time nĩtũkũ request ginya women nĩtũkũgĩa na kuma sponsor ibuku rĩa TE na go sponsor mũndũ arĩkie course yothe ira cost 7,000. Kontoko request you as an individual urute 7,000 o support mũndũ we prison na yatware graduation ni kuri marugamire hau makiuga nie kanitha wakwa ni wanduire pastor na the pastor ni tondu wa guthoma TEE. Ko ni request please make mũndũ gũtuĩka pastor kana make mũndũ kuhonoka thĩinĩ wa prison na nĩ ũgũkorwo nyitĩire Ngai wĩra ũcio nĩ tondũ nĩ wa Ngai na nĩ witũ. Koguo kaindĩrĩ rĩrĩa ũgũkorwo upon the district nĩ our elders na ithuĩ please waigua na mũrigo ũcio 7,000 ũkawĩ register na ũngĩkorwo ndũrĩ na 7,000 no sponsor na nuthu tũgetha ũngĩa sponsor nuthu na nĩgetha andũ mathome. Tuna programs ingĩ tũra recruit, tuna counseling psychology. Neno turauga ni academic. What do you mean by academic? Ino ni ya mundu qualified gwika diploma. So gikoni qualified gwika diploma, please register nani na nigetha tuike that one. We have a graduate in this. I will request Bwana Mohia to stand. Tumuhule rohe. Yes, Bwana Mohia is a graduate. Mena Elder Huja, say Elder Huja dalikuwa umothe. They are graduate. Mana graduated last year with the counseling psychology. No komithomera gwaku online. So kaidiri nerehago only about 15,000 per semester. Areme thukuru tatairas ni mo semester mareha makiria ma almost 70,000 per semester. But you become a graduate with a diploma in counseling psychology. Na guthoma kaidiri register to an opportunity yo and nigetha tuike counselor wa counsel ado. The other one to an online ordinary diploma. Kulia do our request ogikoro we ha na waneka TE o turugame please ogikoro we ha na wana thoma TE no ka graduate turugame with the humility. Ginya members no gikoni ureka na do graduate te rugama gikoni ureka TE na do graduate te ketumuhe that honor. Please don't be seated if you have done TE. Yes, kadi karaithe. Acio nĩ andũ arĩa athomu theology thĩinĩ wa kanitha witũ magathoma TE na nĩ maratũ request tuthome na ingĩ acio makũrũgamĩte mekĩte horticultural ordinary diploma na nĩ ndĩa ma request kaindĩrĩ reke ituĩke advanced diploma nĩgetha tuka graduate kũrĩa university to Presbyterian University. Last and not least, nitoko request ogikonyo we category ini yo na niokwenda onyone namba yako neko display how ni etemesi so that tuthie na mbere na kuruta wira Ngai. But very important like to support aleme kule prison na nigetha wathi kule iguru ni ukerwo ndari njera no kindeithia ngituika muhunjia. May God bless us as we support the work of God. Okay, asanti sana ni undu wa manirira macio na nitwake maigwa na nitugwika uria twakirwo. Ni hindi ria guthomerwo mathomo tugithomerwo ni kuma Genesis 3
2-7 na Matthew 4:1-11. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Wambũgũ wa Kĩmani na ndĩ mũhonoku. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kuma kamũhari ka 2. Kĩambĩrĩria 3 kuma kamũhari ka 2 nginya 7. No tũthome. Nake mũndũ mũka ũcio agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmĩrĩa, no rĩrĩ ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-inĩ-rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikana ũrĩe ona kana mũmĩhutie nĩgetha mũtikanakue. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca, ti atĩ no mũhaka mũgakua, nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkarĩa, hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka, mũtuĩke o ta Ngai, mũmenye wega na ũũru. 6. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa. Ona ningĩ akĩhe mũthuriwe nake akĩrĩa. 7 na nĩyo ya mũico. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga, magĩgĩtuma mathangũ ma mũkũyũ, magĩthondekera tũkuo twa njohero. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia rũcinĩ rwega na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Njogu wa Mũhĩa, ndĩ mũhonoku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Mathayo, kwambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 4, kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũkinya hau 11. Na ndenda gwĩtĩkia nĩ monete, koguo no tũtwarane gũthoma kiugo kĩa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ, nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩkwe atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Mũhari wa 5. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wetungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie.
ndukanagerie mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ ona riri wamo. Akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ndiga Shaitani, tondũ ũhoro nĩwandĩkĩtwo, turagia ndu ũgocage mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Mwathani agocwo na arathime ciugo ciake. God bless you too. Tũkũrũgama twĩharĩrĩrie kũigua kiugo tũkĩina rwĩmbo 124 Jesũ njikarie mũtĩ-inĩ. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima kĩa ũtugi, herũĩ rwa kũhonania, rumaga korogo mũtĩ-inĩ, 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 ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũthima ũrĩa wa rũĩ. Ndebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na thaika njoya, naguo ũtheri waku mũingĩ ũkanjagararĩra. Mũtĩ-inĩ, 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 ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũthima ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩkĩruru-inĩ kĩa mũtĩ-inĩ, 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 ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũthima ũrĩa wa rũĩ. Yetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩgakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ, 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 ndũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno Ngai nĩgũkorwo wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩtũkũhoya na tũkerirĩria gũgatũra tũkũgocaga tene na tene. Mwathani ũtũteithĩtie na nĩgetha tũhote gũikara rungu rwaku na rungu rwa mathagu maku na rungu rwa ũmenyereri waku. Mwathani tũcemanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha twarĩrio nĩwe. Tũgĩthiĩ Mwathani gũikara thĩ, twahoya ngoro citũ Mwathani ciamũkĩre kĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Tũgĩikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte, ngũhoya Mwathani ũndũmĩre ta ũrĩa ũkwenda, ũndũmĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na Mwathani ũkĩrĩithia aya wĩĩtĩire, ona niĩ ndeithia hamwe nao. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Njĩtagwo Tyrus Kariuki, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahete gĩkeno kĩa ũhonokio, akanjiguĩra tha na akarĩkia kũmenyithania niĩ nake, na nĩ ndĩramũkenera na ngamũtĩĩa mũno. Nĩ twathoma mathomo merĩ kuma Genesis 3:1-7 na Matthew 4:1-11. Na tũratongorio nĩ theme ya kũhota magerio. Bwana asifiwe. Overcoming trials and temptations. Kũhota magerio. Tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũkoragwo na magerio, na nĩ imwe ya maũndũ marĩa twĩkoraga thĩinĩ wa thabarĩ ya mũkristiano. Na magerio nĩ marũngaga na gatuma mũndũ wĩtĩkio wake ũrũgame, no na mũno makĩria tũkagĩa na kũguũkĩrwo ũhoro wa kũmenya na kwĩhoka Ngai. Na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 rĩtuonagia harĩa mũndũ acemanirie rĩa mbere na magerio, na nĩ rĩrĩa Eve ahotire kũhĩngĩcwo nĩ nyamũ ya thĩ na agĩkorwo akĩũria ciũria mawatho marĩa Ngai aheanĩte, agĩkorwo akĩrirĩria maũndũ marĩa magirĩtio, na mũno makĩria akĩgwa hamwe na Adamu. Na kũgwa kwao nĩkuo gwatũmire tũingĩre mehia-inĩ, kana hau nĩho kĩanjĩrĩria kĩa mehia kĩaumire, thoni ona gũkorwo tũkĩũranwo na Ngai. Na tũgĩũka thĩinĩ wa Mathayo 4 nĩtũrona nake Jesu agĩtwarwo werũ-inĩ na agĩcemania na magerio ma mũcukani, na akahota gwĩtiria marĩa mothe arongoreirio kũhĩtithio namo. Kuma mũthenya wa Wednesday ũcio twanĩrĩrwo atĩ nĩ twahingũrĩirwo thikũ 40 cia mahoya ma kwĩhinga, nĩ thikũ iria twĩtaga thikũ cia Lent, kana nĩ kahinda karĩa twĩririkanagia thikũ 40 iria Jesu Kristo akorirwo arĩ werũ-inĩ na akĩgeragio. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Lent, nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kwĩririkania ũhoro wa magerio marĩa matũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na toguo tuona atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũndũ nĩ ageririo, no na angĩkorwo arĩ in a perfect condition. Bwana asifiwe. Tondũ aigĩtwo mũgũnda, he was in a perfect environment. Aigĩtwo mũgũnda warĩ na indo ciothe, ndarutaga wĩra, ndanogaga, we no gũtua matunda na gwĩka atĩa, aigua mũthĩ nĩ makondo, akarĩa kĩ, aigua mũthenya ũyũ ũngĩ ekũrĩa maembe, akarĩa kĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ akaigua no arĩe keka mixed, akatukania. Bwana asifiwe. It was a perfect environment. Twĩragwo na kwarĩ na tũrũĩ twegathiaga kũhurũka, ĩtiguo tũmĩtĩ twarĩ na keruru, ona nĩ angĩoire ithaga kinya gĩthaa gĩa thaa 10 ũguo akoya itomoko agathiĩ na hau karũĩ-inĩ kũrĩra itomoko na handũ harĩkũ. It was a perfect
environment. Nona a perfect environment ni akire atia ni ahotire kuingira magerio-ini na akigwa. Jesu nake atwarirwo kundu kwari kuritu muno weru-ini, kundu gutari gia kuria, kundu oneragirwo mahiga. Jesu aragirwo aria ki ngarure mahiga tondu gutiari kindu kwari kundu kumu, no ni undu wa gwathikira Ngai akihota gutoria na akihota gukorwo ni arugire magerio. Kwi maundu matatu maria megututeithia kurora mundu angihota kuhota magerio atia. How can we overcome trials and temptation? Wa mbere ni kwamba kumenya ati magerio matwaraga mundu uria muhuthu mehia-ini. Temptation leads to sin when met with weakness. Bwana asifiwe. Magerio momene timo mehia, no magerio matwaraga mundu uria muhuthu mehia-ini. Ndika ni twanyita hau. Magerio momene ti mehia, no mehia matwaraga mundu weak, mundu utari na hinya, mundu utanahota kumetiria, nivyo twaragwo mehia-ini. Na koguo ri ni wega kumenya ati ungihanda, ungimenya, ungitiria magerio ndungithie mehia-ini. Na magerio makoragwo kuo o muthenya o muthenya. Magerio makoragwo matuthiururukiirie maundu-ini mothe na muturire-ini yothe. Na koguo ri uria ukwihanda na uria ukwemenyerera niguo ugutuma utorie kana wage gutoria. Na koguo nigetha uhote gutoria magerio, no muhaka umenye ati ni urikaraga wihariirie na wihandite, na nigetha riria magerio mariuka matigagutorie, no we utorie magerio. Eve na Adam wake ni maremirwo ni gwitiria magerio, na koguo makigwa mehia-ini. Bwana asifiwe. Na magwa mehia-ini gigituika kianjiriria gia mehia, na makiria ma muno gigituika kianjiriria gia gikuo, na makiria ya mugo gigituika ni turikirutaga wira. Bwana asifiwe. Tutingirutaga. Ugu andu acio twacemania nao murimo uria ni tugwicia ni tugeka atia? We will revisit. Tariu andu aria othe matari wira maretha wira, ni result ya muthuri uriku na mundu wake. Bwana asifiwe. Ona magituma tugikirage nguo, ciothe no consequences cia kuremwo ni gwitiria mehia, kana cia kuremwo ni gwitiria magerio maria matumire magwe mehia-ini. Na he rwimbo he hymn tuinaga tukoria magerio ni maki. Itiguo he hymn njega tuinaga tukoria magerio ni maki. Bwana asifiwe. Na koguo ri andu a Ngai ri ni wega kumenya ati magerio mo timo mehia, no makora mundu utehandite na mundu utari na hinya, mundu uteyui, ni matumaga agwe mehia-ini. Namo ni mari consequences iria irumagirira, na no twakiigua imwe ciacio. Mwena uyu ungi Jesu etiria ni ahotire guthamaka.
nĩ ahotire gũtũkũra mehia-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ahotire gũtũrũgamia. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Romans 5:19, etemesi, if you can give us Romans 5:19 na Gĩkũyũ, nĩcio ciuma ciugo citũ cia gũtũtongoria ikoiga atĩrĩrĩ, amũrĩ, o ta ũrĩa kũrema kwa mũndũ ũmwe gwatũmire andũ aingĩ matuo ehia, no taguo gwathĩka kwa ũrĩa ũmwe kũrĩtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ kũremwo gwĩtiria kwa mũndũ ũmwe gwatũmire aingĩ matuo ehia. No o ta ũguo gwathĩka kwa ũrĩa ũmwe gũtũmaga andũ aingĩ matuo athingu. Na koguo nĩ wega gũgĩtũmĩrĩra Jesu Kristo, ũrĩa wathĩkire, ũrĩa wetiririe, ũrĩa wehandire, na ithuĩ tũgĩtuo athingu. Bwana Yesu asifiwe. So pointi ya mbere ya kũhota gwĩtiria magerio nĩ kũmenya atĩ magerio ti mehia, no makora mũndũ mũhũthũ matuĩkaga mehia. Ũndũ wa kerĩ, be aware of Satan's strategies. Wĩhũge mĩtego ya mũcukani. Tondũ nake mũcukani nĩ akĩrĩ mĩtego yake mĩingĩ. Na tũngĩrora ithoma rĩu ritũ rĩa Genesis, rĩu twathomerwo, mĩtego ĩrĩa atũmĩrire na nĩgetha mũndũ agwe mehia-inĩ, wa mbere warĩ kũrehe nganja. Bwana asifiwe. Etemesi, you can give us Genesis 3:1. Genesis 3:1. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombire, nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nĩma Ngai nĩ aramwĩrire? Bwana asifiwe. Anga Ngai nĩ amũkanĩtie mũtikarĩe? So amba kũmwĩkĩra kĩ? Nganja. Amba kwanji gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩguo kwerĩtwo kana tiguo kwerĩtwo? Tondũ ũndũ wa mbere ũrĩa mũcukani arehaga nĩ nganja. Ũkona ta atarĩ guo kwaranĩirio. Na nganja nĩcio itũmaga mũndũ anjĩrĩria gwĩciria maũndũ mangĩ. Ũgeciria atĩrĩrĩ, kamwathani angĩkorwo ahana atĩa, ona mũtĩ ũyũ aũmbe ũgaciara matunda magaitĩkaga hau thĩ. Ũkanji kũgĩa na kĩ? Akanjia kũgĩa na nganja. Satan wants us to question God's word. Shaitani akanjĩrĩria gũtũma twanjĩrĩrie gwĩkĩra ciũria kiugo kĩa Ngai. Kwĩ maũndũ maingĩ Ngai atwĩrĩire, no rĩmwe twagaga kũmakinyĩra tondũ nĩ tũgĩire na kĩ? Na nganja. Tũkona maũndũ maya rĩ, Mwathani nĩ arĩtie, no niĩ ndingĩhota kũmakinyĩra, no niĩ ndingĩhota ũguo aroiga. Ciĩranĩro ici rĩ, no anga cia andũ angĩ, ti ciakwa niĩ. Ũkanjĩrĩria kũgĩa na nganja. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa nganja, nĩ wanjĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa mũtego wa mũcukani. Bwana asifiwe. Nganja itũmaga twanjĩrĩrie kũranwo na hinya wa Ngai. Nganja itũmaga twanjĩrĩrie kũũria ciũria na kuona maũndũ ta matarĩ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo mahana, na rĩu tũkanjĩrĩria kũũranwo na hinya wa Ngai na wega wa Ngai. Ũndũ wa kerĩ nĩ deception. Kana gũthiora, twisting God's truth, gũthiora ũhoro wa ma
Genesis 3:4-5. Guthiora uria ukwiritwo ni wihia ukanjiriria kuhana tatari wihia. Nayo nyamu ya thi ikira mundu muka atiri, aca ti ati no muhaka mugakua, no gukorwo Ngai nioĩ ati muthenya uria mukaria hindi iyo maitho manyu ni makahingũka mutuike ta Ngai mumenyage wega na uru. Now the sin is becoming attractive. Tondu nawe no githure kuhanana na Ngai. Bwana asifiwe. In urakirwo atiriri, just a bite and you are just like, hello, Bwana asifiwe. Just a bite and you are like God. Deception. Mehia makahana kindu kiega. Such a beautiful thing. Deception. So ucio ni mutego ungi Saitani atumagira. Uria utumaga magerio moka tukaremwo ni kwihanda, tukaremwo ni kuhotana, tondu ni atuma tuone toguo turerwo ari uru ti uru ni wega. Uguo turerwo ni mehia ti mehia, no ni kaundu kega na gecama, ni kaundu kena riri. So no, ni mutego ungi wa Saitani uria utumaga tugwe mehia-ini. Na koguo ri turarora strategy iria Saitani atumagira gutuma tugwe mehia-ini, gutuma tuone kana guthiora uhoro uria uri wa ma, tukona mehia mahana kindu kiega. Strategy wengi Saitani atumagira ni appealing to human cravings na niyo thuti. Ukaigua wina ki? Wina thuti. Verse 6, Genesis 3:6. Nake mundu muka ucio riria onire ati muti ucio ni mwega wa kuma irio, no na ati ni wa kwendeka kuonwo na maitho, ona ninge ni wa kwiriririo ni mundu kuhigia mundu, agigitua maciaro maguo akimaria, na ninge akihe muthuri nake onake akiria. So akiona ni wa kwendeka ukionwo na maitho. Bwana asifiwe. Ukagia na uhoro wa kwiririria, kugia na thuti, kuona makwire ki? Makwire? Kuona tondu ni mwega ugieka atia? Ni mwega ukioneka, ona ni wa kwiriririo. Bwana asifiwe. Hello. Ni maita maingi tuonaga na tukeririria. Bwana asifiwe. Ukona haria urarutira wira hena indo ikioneka na maitho na ugaciiririria. Bwana asifiwe. Ukaigua na tuindo tutu twene ni twega tugika atia? Tukionwo. Ona no twike atia? No twiriririo. Ugithii uguo kuria street-ini, ona he karwimbo kainitwo ni Ndemethio getagwo mwihuguro. Etiguo tondu maitho ni marona kindu kiega na gigeka atia? Na makeririria. Hindi iria wakinya ni kwiririria kiria gitari giaku, kiria Ngai atakuhete, kiria Mwathani atakurathimĩire, ugoka ukigwa ki? Magerio-ini. Ugoka ukingiraga mutego. Na koguo ri ni wega kumenya mitego ya Saitani nigetha uhote gutoria magerio. Wihuge mitego
nigetha ũtũũrie no mũhaka wĩhũge mĩtego, nayo mĩtego ĩyo tũiga nĩ doubt, deception and desire, nganja, gũthiora ũma na thuti. Macio nĩmo maũndũ marĩa Saitani atũmagĩra gũtũma mũndũ agwe thĩinĩ wa magerio. Ngĩrĩkia ũndũ wa gatatũ ni identify the areas where we are most vulnerable. Kana haha na Gĩkũyũ nĩ tũkoiga menya wonje waku. Menya wonje? Menya wonje waku. Bethuĩ nĩ hinya ũkore mũndũ ndĩna mawonje matatũ haha marĩa tũkwarĩrĩria. Nĩ hinya ũkore mũndũ wĩna mawonje mothe. Nĩ hinya ũkore mũndũ wĩna mawonje kĩ? Maya mothe. Koguo rĩ, we nĩ ũbatiĩ kũmenya wonje harĩa ũnyitagĩrwo raithi nĩ ha. Bwana asifiwe. Nigetha ũhote gũtooria no mũhaka wambe ũmenye wonje, wambe ũmenye waku. Na wonje wa mbere nĩ physical cravings. Maya nĩ maũndũ marĩa tũngĩta ma kĩmwĩrĩ. Food, pressure, comfort. Twerwo Genesis 3:6, if so the fruit was good for food. Akiona mũtĩ ũcio warĩ na matunda mangĩatuĩkire irio. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega kuma irio. Bwana asifiwe. Kuma kĩ? So, physical cravings nĩ itũtwaragĩrĩria mehia-inĩ. Tondũ wahota gũkorwo we indo cia kũrĩa na kũnyua ndũngĩhota kwĩrigĩrĩria. Ndĩngĩitwo wĩkĩte atĩa? Ndĩngĩitwo wĩroreire. Nĩ ũthiaga kanitha, ona district nĩ ũhunjagia, no ndĩngĩgĩitwo ningĩ wĩkĩte atĩa? Ndĩngĩgĩitwo wĩroreire. Ona ũngĩigua kwerwo nĩ mũndũ atĩ wĩha, nĩ tũcemanie harĩa tũcemanagia, kũigua ũguo tu ũtegagwo na matata kĩ? Tangi. Kũigua kwĩna fomu atĩ kwĩna mũndũ ũragũra. Ona kabathi ũtinde ũgĩtuo kunda ngũtũme. Nĩ kunda ngũtũme, nĩ andũ ameragwo, ndũĩ nĩ kũgũrĩrwo ũgũrĩirwo ti yaku. Rũrerwo, ta kunda rĩmwe nĩgetha ngũtũme ũkarore nyama kana nĩ ĩkire atĩa. No ũrutithio wĩra mũũru mũno nĩ ũndũ wa nda. Physical cravings. No ũrutithio wĩra mũũru mũno nĩ ũndũ wa nda. Atĩ Eve rĩrĩa onire mũtĩ ũcio no ume irio, arĩire na akĩhe mũndũ wake. Kĩmwĩra mũthuri wakwa, ndona handũ ndona tũi, ndona kanyamũ tũngĩrĩa. Irio cia nda, mathĩna mau mothe tũiga tũragerera ũmũthĩ, tũragerera irio cia, na ti atĩ gũtiarĩ matunda maihũire mũgũnda ũcio. Bwana asifiwe. Matunda maihũire mũgũnda ũcio. No, nĩ ũndũ wa cravings. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ maita maigana twĩkoraga tũgwĩte mehia-inĩ. Ti nĩ ũndũ wa kwaga. Because of craving. What is a craving?
hĩndĩ ĩrĩa atumia marĩ aritũ rĩ nĩ njiguaga nĩ marĩ kĩ? Na nĩ ũkũigua arenda mũgate wa burodi wĩna ũkorwo ũgũrĩtwo Quickmart. Waũgũra hangĩ akamenya. Gũthiĩ ndirĩ ndamenya gũthiaga atĩa. Waũgũra hangĩ ciĩtagwo ndũ? Cravings. Jesu ona werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ irio, onerĩrwo irio cia nda na gũtiarĩ, nĩ ahotire gwĩtiria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ahotire gwĩtiria. Erirwo ũkĩrĩ na hinya we, nduire mahiga maya matuĩke mũgate na nĩ megũtuĩka. Na nĩma ũhoro ũrĩa ũrĩ wa makorwo nĩ amerire matuĩke nĩ mangĩatuĩkire. Reke ndũgatuĩke ũrĩgwa magerio-inĩ igũrũ nda kana mũng'aro. Rely on God's provision rather than instant gratification. Thani yake ya ihũna rĩmwe kana mũnyotoko wa rita rĩmwe ũtuĩke nĩguo watũma wĩke atĩa? Ũthire ũgwe mehia-inĩ, dignity yaku yũre, gĩtĩo gĩaku kĩũre, ũcambe nĩ ũndũ wa thani yake. Namba 2 nĩ materialism and greed. Indo cia thĩ na mũkoroko. Indo cia thĩ na kĩ? Ũngĩremwo kũnyitwo nĩ cravings, ndũngĩtoria kwenda indo cia thĩ. If so, the fruit was pleasing to the eye. Wona ngari nene ũgeka atĩa? Ũkerirĩria. Wona kĩnyũmba kĩnene ũkerirĩria. Wona andũ kũrĩa mtandaoni, social media, na angĩ nĩguo tũbanga maratũbanga nĩgetha magĩe na views. Wona mũtũrĩre ũrĩa ũraikarwo ũgeka atĩa? Ũkerirĩria. Kwĩrirĩria indo, kũgĩa na mũkoroko nĩ ũndũ wa indo, no gũtũme tũhane ta tũrahoya indo. We worship materialism. Ona tũgatuĩka tũrĩa kũinamĩrĩra mũndũ wothe ũrona ta angĩtuĩka nĩwe ũgũkũnyita guoko nĩgetha akũringie mũkuru wake wa thĩna. No ũinamĩrĩre mũndũ, no ũhoe mũndũ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, gũtirĩ wĩra ũtangĩrutithio nĩgetha wone indo. Bwana Yesu asifiwe. Provided elda wanyu ndanakuona rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Tugakorwo no tũhenanie, no tũhũre biacara itarĩ njega, gũtirĩ kĩndũ tũtangĩendia igũrũ rĩa kuona indo. Bwana asifiwe. No wendia andũ anyu, no wendia andũ, tũgakwĩhokera gĩtĩ, waikarĩra hau ũgatwendia nĩ ũndũ wa indo. Bwana asifiwe. Shaitani akĩonia Jesu ũthamaki wa thĩ, mwĩra ta wĩrorere ũthamaki ũrĩa wothe ngũkũne. Bwana asifiwe. Jesu nderiga kana ndetĩkĩrire kũinamĩrĩra mothamaki na indo cia gũkũ thĩ.
na nĩ atoririe. Ngai arotuteithia tutigatuĩke atĩ merirĩria maitũ nĩ indo cia gũkũ thĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩka nĩgetha tuone indo. Bwana asifiwe. Finally, desire for power, status, and self-exaltation. Rĩtwa, igweta, mahinya, no matũme ũremwo nĩ gwĩtiria magerio. Eve erirĩirie gũtuĩka ta Ngai. Bwana asifiwe. Eve erirĩirie gũtuĩka ta Ngai. Ũnene. Ona matakĩrĩ na andũ angĩ gũkũ thĩ na no erĩ. Ndiũĩ mandaga gũkorwo no kwarĩ president ĩtwo erĩ. Mũndũ na deputy wa kana mũndũ na prime minister wake, o ũrĩa makenda. Gũtiarĩ andũ angĩ. So nĩ ũnene ũrĩkũ ũyũ ũngĩ methaga o gũtuĩka ta Ngai. Bwana asifiwe. Tukagwa mehia-inĩ nĩ kwenda kwambarario na kũgathwo na kwĩrwo we nowe gũtirĩ ũngĩ. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nginya rĩu ithuĩ twagĩa ciamani tawe. Gĩkundi gĩkĩ gĩtirĩ gĩatongoria ũrĩa gĩkĩ gĩtirĩ gĩatongoria ũrĩa ũtongoretie. Ndũngĩ ũrenda kũigua, ũrenda kũgathwo. Wenda kũgathwo. Ona ũkĩhĩngĩcwo ndũramenya. Tondũ nĩ mamenyire wamũhũrĩra rũhĩ no mũgathĩrĩrie no mwanĩrĩre. Ũmwĩre nowe wika. Gũtirĩ kĩndũ atangĩkũne. Gũtirĩ ũndũ atangĩka. Bwana asifiwe. Eve wanted to be like. Tũrĩ mathĩna-inĩ mayorona tondũ mũndũ nĩ endete kũhana ũũ. Menya nani, I'll put a clear distinction between you and I. Bwana asifiwe. I cannot demoige in a perfect environment. Anywe mwenda gũtuĩka ta niĩ. I'll put a clear distinction. Jesu arĩ Ngai, no Saitani nĩ endaga approve, kĩmwĩra ta rũga wone ũkĩnyitĩrĩrwo. Tondũ endaga amũpruvere his divinity na kũrũga. Bwana asifiwe. Nĩ maita maigana tũgeragia gũprove nĩ ithuĩ rĩu tũroiga. Kĩmera gĩkĩ nĩ ithuĩ tũroiga. Nĩ ithuĩ deep state. Ni sisi kusema. Ũrĩa ũngĩenda wĩkwo nĩ ithuĩ kuona. Wagũtuona. Hello? Tukagwa mehia-inĩ, tukaremwo nĩ gwĩka ũrĩa Ngai atũmbire twĩke, kũmũgocithia, kũmwambararia, kũmũtĩithia, gũtũma amenyeke thĩ yothe. Tukaremwo nĩ gwĩka ũguo tondũ tukĩrĩ na handũ tukĩrĩ na gaturwa. Ni sisi kusema. Desire for power, for state, for self-exaltation. Tũtingĩhota kwaga kũgwa mehia-inĩ tũngĩkorwo ngoro citũ na meciria maitũ na merirĩria maitũ matuonetie ũrĩa tũigana, ũrĩa tũrĩ anene, ũrĩa twĩ hakuhĩ kũigana Ngai, ũrĩa gũtarĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩtwenyenya harĩa tũrĩ.
nĩ tondũ nĩ tũingĩrĩtwo nĩ power thĩinĩ wa hakiri citũ, tũkaingĩrwo nĩ ũnene, tũkaingĩrwo nĩ mũndũ ũcio wa kwenda kuoneka ta tũrĩ na hinya mũno. Na kwoguo angĩkorwo nĩ tũkwenda gwĩtiria mehia, tugire menya wonje. Wonje waku nĩ ũrĩkũ? Wonje waku nĩ physical cravings? Wonje waku nĩ materialism and greed? Wonje waku nĩ desire for power, status and self-exaltation? Ũngĩmenya harĩa ũnyitagĩrwo raithi nĩ mũcukani, nĩgetha ũhehũge. No ũngĩaga kũmenya harĩa Saitani agũtoragĩria, harĩa Saitani akũhũraga rwa kĩhiũkio ũguo kagwa thĩ, ona ndũmenyaga ũkinyire thĩ, ndũmenyaga ũkinyire thĩ atĩa, ndũmenyaga warũndirwo atĩa, nĩ tondũ ndũĩ wonje waku harĩa ũkoragwo. Na mũno mũno tũtirĩ mawonje maingĩ, no anga ũmwe kana maya, no ũcio ũmwe Saitani akapitalizaga naguo agũtiga kũrũnda. Ngai arotũteithia tũmenye magerio makoragwo kuo, megũtũũra kuo, na gũtirĩ hĩndĩ mageka atĩa, makaga gũkorwo kuo. Na magerio mo mene ti mehia, no magerio makora mũndũ ũrĩ na wonje matũmaga matuĩke mehia. Na kahinda gaka tũrĩ current, kahinda karĩa tũraririkana atĩ Jesu Kristo nĩ atoririo na nĩ ahekorirwo nĩ magerio, nĩ ageririo na agĩtoria. Nĩ kahinda kega ga kũhoya na kwĩhinga, twĩrire mehia marĩa tũngĩkorwo tũgeretio tũkagwa mehia-inĩ, na twĩre Mwathani atwĩkĩre hinya wa gũtoria, kwĩhanda na kũgocithia Ngai. Kũrĩa ngoro citũ ingĩkorwo cigĩte na wonje, no na rĩmwe tũkonaga tarĩ wega twĩkaga, na tũkona mehia mamwe me very attractive, na tũkona hihi tarĩ ũguo kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ, no nĩ tũkũguũkĩrwo na tũkamenya atĩ maya nĩ mehia. Tũthiĩ mbere ya Ngai. Ihinda rĩrĩ Mwathani aratũheire thikũ 40, tũthiĩ mbere yake tũmwĩre Mwathani tuohere, tũteithie kũgĩa na hinya wa gũtoria magerio, tondũ tũrĩ ciana ciaku. Ngwenda tũrũgame na igũrũ, tũheo a chorus, tũthiĩ mbere ya Ngai tũmũhoe hinya, tũhere, na nĩgetha atũteithie gũthiĩ rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria, nĩnjũĩ nĩngũtoria, ngĩtiraga maru Jesũ, kuonio gĩoka ihinda rĩakinya.
mũthamaki wa thamaki nĩguo ũgũtũhe hinya ona ithuĩ gũtoria rũgendo rũrũ tũrathiĩ, ona ithuĩ kũgĩa na hinya atĩ nĩ tũkũhota gũtoria magerio marĩa tũrĩ namo. Njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kwanjia rũgendo rwa gũtoria mehia nĩ kũmenyana na Mwathani atuĩke mũhonokia wa muoyo waku. No ũkorwo ũrĩ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ wĩriragĩria kũhonoka ũmenyane na Jesũ, nĩgetha ũgĩe na hinya wa gũtoria mehia na nĩgetha ũhote gwĩtiria mĩtego ya ũrĩa mũũru. Angĩkorwo he mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ no mũthĩ nĩ araigua thĩinĩ wa ngoro yake atĩ nĩ ekwenda kũmenyana na Jesũ amũtuĩke mũhonokia wa ngoro yake, no woe guoko harĩa ũrĩ. Angĩkorwo wĩ hau na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraigua ngoro-inĩ yaku atĩ no wende gũtigana na wĩhia na mũtũrĩre ũtarĩ bata, ũgarũrĩrwo mũtũrĩre nĩ Jesũ, oya guoko gwaku igũrũ. Ũngĩmenyana na Jesũ, mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega. Ũngĩmenya Jesũ, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenyana nake. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai. Mwathani nĩ waria na ngoro citũ. Tũkũhoya Mwathani kiugo kĩu kĩgwe tĩĩri-inĩ mũnoru, na nĩgetha kĩhote gũthegea, na nĩgetha kĩhote kũgĩa na mĩri, na nĩgetha kĩhote kwĩhanda thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũgĩtũũra mũtũrĩre ũyũ Mwathani, tũtũũre mũtũrĩre wa kwĩmenya na kwĩhanda, na nĩgetha ona rĩrĩa mĩtego ya mũcukani ĩngĩũka tũkahota gwĩtiria. Kristo nĩ atoririe, na kwoguo tũkĩrĩ na wĩira mũiganu atĩ Jesũ ona ithuĩ nĩ tũgũtoria. Mwathani, tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku tũrĩ na maũndũ na mathĩna na kũhinyĩrĩrĩka gũtiganĩte, na tondũ Mwathani tũtirĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku na ndũtwĩke maũndũ mega, tũrahoya Jehova ũtuĩke wa gũtũigua. Mwathani, rora ũriku wa ngoro citũ, ona mahoya marĩa tũrĩ namo. Mwathani, tũririkane no tũiguĩre tha, tũteithie Mwathani gũtoria, tondũ rĩmwe ngoro citũ nĩ ciendaga Ngai no mĩĩrĩ itũ ĩgakorwo ĩrĩ mĩhũthũ. Twahoya hinya waku, twahoya gũtoranĩrio nĩwe, twahoya Mwathani ona maũritũ marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ, Mwathani ũtũkuĩre, ũtũteithie gũkũmenya mũno makĩria Ngai na kuona magegania maku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twahoya ona twetĩkia. Nĩ wega evangelist witũ nĩ kiugo kĩu kĩa hinya na kiugo practical, na ithuĩ kiugo gĩakinyĩra nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩrora ngoro. Okorwo ndũnandĩka tũ notes ũngĩcoka kũrora no ũcokere kĩhunjio kĩu through YouTube, I'm sure nĩ ũrĩririkanagia. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgocithia Ngai na indo citũ, gacunjĩ ga 10 na mĩhothi, tũkĩtongorio nĩ Elder Peter Njoroge. Haleluya. Ngeithiai. Bwana asifiwe. Uko hapo, uko na Thanksgiving, uko na tithe, gĩcunjĩ gĩa 10, ngatho, ũharĩrĩirie, karibu kwa madhabahu. Kuhĩrĩria na arĩa marutĩte kiumia-inĩ na mtandao, kuhĩrĩria ni tujikabidhi kwa Mungu pamoja.
Amini tuombe. Ngai witũ we ũtũĩ ururagia ngoro na roho waku kiugo gĩaku kĩega kĩ muoyo nĩgĩtũtuĩrĩtie na gĩgatũmenyithia wega ũrĩa tũgũtwarana nawe. Thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na waya etĩkia aku nĩmacagũrĩte kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ciao o haha kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩguo tũrutĩtwo gwĩkaga nyũmba-inĩ yaku, tũkagaya gĩcunjĩ kĩu na ngatho icio na tũkairehe nĩgetha tũineane kũrĩ we. Nĩwĩranĩire maũndũ manene igũrũ rĩa mwĩtĩkia ũcio ũkũhingia ũrĩa ugĩte twĩkage. Nĩ tondũ indo ciothe ciumĩte kũrĩ we, ũgatũhe mawĩra, biacara ona mĩgũnda. Umithio wa indo icio Mwathani ũrĩa tũrehete haha tũrahoya wĩtĩkĩrĩke nĩwe, nĩgetha iria igũtigara ituĩke cia kũguna maũndũ marĩa mothe tũkwenda kũhingia, nĩgetha tũhote gũkenaga. Reke indo ici Mwathani ikĩruta mawĩra marĩa mabangĩirwo kũruta, marĩ ma gũkinyia kiugo gĩaku na kũrũgamĩrĩra wĩra waku, nacio ihũthĩrwo wega, nĩgetha ũrathime kanitha waku ona ũrathime onao na andũ othe. Reke Mwathani mamũkĩre blessing na kĩrathimo gĩaku, no matuge makĩria mũno, ũmaninĩre cianangi na mĩrimũ na maũndũ mothe magiragia mathereme, nao makoragwo na ngatho hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Na waomba deacons mũke tuwe mũhothi. Deacons, karibu. Tasha kwitire mehaka kwona mothe tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Tinero we Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho Jesũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ndũire gũtũra gwaku, mwathi wakwa gũkumagie, ĩrĩagĩre mũgate kuma ũhoro-inĩ rwaku, o hau hĩba-inĩ ciaku tũrendaga gũkũ, tũrendogorecio nĩwe. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ngai witũ o rĩngĩ nĩtũracokia ngatho kũrĩ we, tondũ Mwathani witũ ithuĩ nĩtũĩ
Tũkaga mbere yaku tũkuĩte iheo tondũ ithuĩ tũtingĩhota kwĩkĩra ũndũ. Tumagaraga tũkũhoete rũtha, tũkahũndũka tuonete maũndũ mega tũgĩtĩirwo tũmenyereirwo, na koguo nĩtũkire nyũmba-inĩ yaku na iheo cia kuga nĩ wega, tondũ Ngai witũ ona rũciũ no twetereire tũkũhoe ũtwarane hamwe na ithuĩ tũgĩka maũndũ marĩa mothe me mbere itũ. Koguo Ngai witũ, mĩhuko ĩrĩa yarutwo indo ici reke wĩkĩre indo ingĩ, ona andũ aku othe Mwathani tũkiumagara kuma ũmũthĩ rũciũ nginya mũthenya ũrĩa tũgatongera nyũmba-inĩ rĩngĩ gũkũhoya na gũcokeria ngatho. Reke tuone riri na maũndũ mega, reke tuone ũtugi waku wĩ hamwe na wĩ igũrũ ritũ. Na weka ũguo Mwathani, ithuĩ tũrĩikaraga hwaĩ-inĩ tũgakwĩra nĩ wega, na tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku tũgagũcokeria ngatho o rĩngĩ. Koguo indo ici Ngai witũ tũrahoya atĩrĩrĩ, onacio tũgĩturana na iria ingĩ ituĩke cia kũramata wĩra waku na cia kũũrũgamĩrĩra na cia kũrĩha maũndũ marĩa mothe mabataranagia nĩgetha ũtungata ũyũ ũthiĩ na mbere. Na tũrahoya na wĩtĩkio rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o we Mwathani na Mũhonia twatĩkia. Amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkia nĩ namba 212, mũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ. Tũrũgame. Mũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia